Ino nĩ mbica ya kĩeha ya biacara gũthũkangio mwena wa B Center Umoja gũkũ Nairobi. Umwe kwa umwe onjoria gũkũ makĩonekana kũgeria gwĩcokanĩrĩria na gutara hathara ĩrĩa maratũngirio nĩ nyanake cirethaĩte na mahiũ na indo ingĩ ũgwati. Maramenya kwĩna mĩthikiri ya goro. Mĩthikiri twari stockire last month. Na nĩtwari na mĩthikiri ĩngĩ ya XUK hau mbere. So nĩ maramenya. Leonard Ngugi akĩgeria kũhũrana na maithori agatarĩria ũrĩa nduka yake ya mĩthikiri ĩratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ arĩa maretharire na indo cia mamirioni ma mbeca. Turagũrĩte mĩthikiri ya 1.4 million kuongerera stock. So try estimate noga kĩndũ 2.6 2.8 there worth of bicycles. Tondũ mĩthikiri ĩyo ĩ goro mũno. Ngugi oigĩte biacara ĩno nĩ ya famĩrĩ na makoretwo magĩthema kũmĩhingũra hĩndĩ ciothe mĩrũrũngano ĩratabanio ona kana mĩcemanio ya kĩũteti. Acio ti ageni magiũka ona makiuga ĩno nĩyo ya mĩthikiri, makiuga ĩno nĩyo ya thimũ, nĩ andũ haha. No ngĩrora proximity itũ na Soweto haha nĩ andũ mageraga haha mũthenya o mũthenya. Mbica ici ningĩ cironania ngari ya Elfas Kanyũrũ ĩmundĩtio mwaki thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Gũkũ guothe kũraiyũrĩte mahiga na thitima na harĩa he ngari ĩrakanaga mwaki irakurumanirio na iracinwo. Hakuhĩ nake gĩkĩ nĩ kĩnyũthi kĩa Chude Dawe kũrĩa ndirisha ici ciroragirwo na nyanake ici ciraia TV na itĩ. Ile mbogi nzima wakaanza kurusha mawe, wakapasua vioo, wamepasua vioo zote na wakang'oa vitu zongeng'oa kama screen wamechukua. Vijana walikuja wakaanza kupora maduka, wanarepu wasichana. John Kimani mwene wa hoteli ya Daddy's Cafe agĩtarĩria hathara ĩrĩa aratũngirio. CCTV na makamera zinaite na shuttered down screen nĩ mũkuona is almost 120,000. No rĩu wega matinahota kũingĩra thĩinĩ tondũ tũngĩraria maũndũ mangĩ. Onjoria aya moigĩte ekinaĩ aya marekuruhania na mĩrũrũngano kũnyarira ene biacara. Tũroria bũrũri kana anene a bũrũri kana ũyũ nĩguo wĩra tũgũthiĩ na mbere. Nĩ wega maige bũrũri mbere na tuhote kunyitanira tondũ ithuĩ wananchi kawaida na ithuĩ turaumia. Walio juu wanasema tu ni maandamano, wakisema bei ya unga iko juu, wakisema sava sijui iko wapi, sijui kama sava ilikuwa hapa ndani ama iko wapi. Wao wajue ni kwamba wanapozungumza hiyo maneno wananchi wa huku chini tunaumia kwa ukweli. Thutha wa kũrwo nĩ ũboco wao rĩu onjoria ya morĩtie thirikari ĩmarĩhe hathara. Hii duka ilivunjwa kama maandamano imeisha. Sasa mwezi niambie ni maandamano. Maandamano ilikuwa pipeline. Maandamano ilikuwa B Center. Hao vijana walitoka Outer Ring Road wakakuja kama wanaharibu hivyo, wengine wakatoka na huko Soweto. Wakikuja wakiharibu vitu. So huwezi sema ni maandamano. Sasa wenye wanaandamana waandamane huko, lakini kwa biashara zetu hiyo ndio naweza sema tutajilinda kama serikali yetu tulinda. Ngiribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjikũ.